Aikari a wodi ya Wĩteithie moritie mũmbunge wao George Koimbũri kũhiũka narua na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra wodi ĩyo nĩ yagwatĩra thukuru wa mũingĩ wa gĩkĩro gĩa secondary. Aciari maugĩte ciana ciao ciohaga thabarĩ cia kũraya magĩthiĩ gwetha gĩthomo thukuru-inĩ wa Nyacaba ũrĩa nĩ wa mũmwe mwena ũyũ. Teithie cukuru iria ciĩkuo nĩ kũraiha na Nyacaba. Ciana ciumaga kũraihu mũno kinya ciumaga Athena ciũkĩte gũkũ kũraiha na nĩ haraihu mũno. Tũtirĩ cukuru Wĩteithie. Twĩna thĩna mũingĩ tũrĩ ciari na twĩna kĩrĩro kĩingĩ tũgĩtie cukuru cia secondary gũkũ Wĩteithie. Ciana citũ rĩ nĩ nyingĩ. Nĩtũkwenda secondary cukuru tondũ gũkũ twĩna ĩmwe na tũrabatara kerĩ tondũ ciana imwe cia gũthoma cirahũthĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia. Ithuĩ nĩ tũrenda secondary ĩngĩ mwecimiwa nĩ tondũ mwecimiwa ciana nĩ irathoma mũno ona atumia nĩ maragĩa ciana nyingĩ ikaga mathoma mwecimiwa. Aigithia kĩũmbe moete mweke ũyũ kwambĩrĩria mathukuru ma secondary itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie ĩndĩ aciari marauga mũrigo wa bithi nĩ mũritũ na matingĩhota gũthomithĩria ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Tumevinyika na watu wa private watatumaliza kwa sababu ya kulipa ma private kwa sababu ndio wamejaza huku kwetu. Mweshimiwa tunataka manini ya serikali, shule ya serikali. Hatutaki ma private itatumaliza. Mweshimiwa tunataka serikali, shule ya serikali. Thukuru wa mũingĩ ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ nĩ thukuru wa Imwana wa Mang'u ũrĩa ũrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri na uo woyaga arutwo anini tu kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Uguo nĩ ũkoraga Mang'u ona ĩkĩrikuruti andũ ĩrarikuruti rĩngĩ ciana ithano cia Juja constituency na ciana icio ingĩ ciothe ikoragwo igĩthiĩ gũthomera macukuru ma sub county ingĩ ta Murang'a kũndũ ta Nyeri angĩ ũgagĩkora nĩ metwo na gũkũ Naikuru. Nĩguo kĩoneki gĩa kwĩgwatĩra thukuru wa secondary itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie gĩkinyanĩre, aikari mathing'ĩrĩirie mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme icokio nĩguo iwanja cia gwaka thukuru cionekane. Tuko na space mingi zimeibiwa na hawa tunyani, wametunyang'anya mashamba yetu. Hebu mweshimiwa kuja utunyang'anye utuitishie hii mashamba yetu. Nĩ tũrathiĩ na mbere gũkinyĩra mĩgũnda ya community nĩ tondũ ũtorĩa mũĩ nĩ atĩ mĩgũnda ĩno ya community mĩkora nĩ ĩraingĩrĩte na njĩra nene mũno na nĩ tũteithĩrĩirio mũno nĩ thirikari gũtigĩrĩra mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩ ya community arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩyo nĩ meherio na nĩ moerwo ikinya rĩa gũtwarwo magoti-inĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri eranĩire kwaranĩria na ministry ya gĩthomo nĩguo gũkinyia mateta na mabataro ma aikari a Wĩteithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.